Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri tũgĩtiri ha mũrĩega mũthuri wakwa mũthuri ta wakwa no atarwo atĩrwe nĩ mũndũme nĩguo yaroria komaga na my sister na audio akarumana muno mutumia rauga hai Kimuri mimi nilikuwa nimeolewa after shule niko na mtoto but alisema mtoi si wake after 2 years just imagine sahi mtoi ako na 20 years nakauga mimi siwezi dinanyita I'm 19 years na hena kaundu karadio haha muno nĩ ritwa ya nyinyi I am 19 years I hate and despise men I hate and despise men like hell. As I've said, the sponsors money is very addictive. Jega mse anakupatia 50k. Wewe unaweza kukosa kudai tena. Kwa ni mwiritu wa 19 years. Kwa ena mundu bokoro na ni arake muhe besa icio ciothe. Akoria we no wage gucoka ho ringi. Cio ngia kauga ucio ngakauga rucini rwega ndina miaka 21 na ndina muthuri twinake wa miaka 64 ni njigaga wega muno na kaingi atumaga njigue the very important ona ringi ti mbeca toria njaragiria na uria aikaraga nani twina nyumba arihaga na hatire maundu maingi endaga oka mucie no ni aheaga ndeto cia mutumia wake muno uria amuruma no akiona handu hamoke kuria taraniri marathi gwe na akio akamenya nikiarenda ni mbeca ni kuhingicani no ni uhoro wa kaundu ge thiini no ni mundu wa thiini na nikio ndirakwendera kenire muno ni JCC kunjita twariririe uhoro wa kuhonia mundu wa thiini umundu wa thini agikorwo muhonu no ngitwo ngui utakiri ngui wa ihuru thank you nĩ gucoka twire atiriri magi niri no uria mbiria guki invest itondu jenga aikorwo gai na thuri atatu atagu heno ngwanyandikira twira ati we ndaga nana atagu ndaga nana otorio twirire guti maundu maingi marenda tiga kuono nakirigwo uria ni gwitwira murambiriria ari ku invest iri tondu ukiri na thuri wake hingesha uguo watugwita anga watwita didi watwita baby daddy okay riu heho kuri anake arika riaku niguo na njega kura tugutire kwega kane kanithaine kane muria hete muno muria hatiririe muno na tuna haria wambirie kugia tubeca ri rika riaku ri no igua rugano ria nake agerei niguo hotete tondu tugwitaga tondu wina uigiririki integrity is it possible hari mwanaka wari karenyu kuiga uthingo gweterera ati Ngai no rigiuka nake amurierire mundu ndagakigere kuri ari ange magerete Ndereti no kimomiririe anake itana gucokeria kiuria kiuri he undu my fellow panelist maria najuga atiriri ungienda kurua na wagani mundu aruaga naguo naki na watho na kihoto ungienda kurua na ngoma watho na kihoto ni Biblia niyo constitution ya kurua na waganu na ungoma wa mĩciĩ twi hau ha Biblia ri ni gututhomera ibuku ria uretire Ecclesiastes twa koheredu kenda kuma kamuharika 14 nginya ga 18 katwajerie koheredu kenda 13 sawa ati ona ni ndonire ngerekano iyo ya ugi guku thi na ngiona inene muno atiriri ni kwari gatura kanini kari na andu matari aingi muthamaki umwe wari na hinya ni agokirire agigathiururukiria na agikihariria gukamomorania thingo ciako no riri kou gatura ide kauri ni gwaturaga mundu umwe wari muthini na mugi nake agikahonokia gatura kau na uge wake no gutire mundu wacokire kuririkana mundu ucio muthini gukiuga ati uge ni mwega kwihinya ona gutuika ati uge wa mundu muthini ni unyararagwo na angiuga undu ndathikagiririo
kirikano yo thinabe na kuga ciugo cia mundu mugi ithikagiririo hatari inegene ni njega gukira kuguthuka kwa muthamaki ari gatagati-ini ka irimo. Ugi ni mwega gukira indo cia bara, no mundu umwe mwehia ni athukangagia maundu maingi mega. Regi muno ndari uguo ni riri he muiritu waria haha augo uria sponsor wake muigite maica mega akamuririkanagia uhoro wa ndawa cia kunyua. Uthingu wa muiritu kana wa mundu mwithi uhana itura riu riria riagithigiceirio no ni riendaga gwika atia riendaga kuona nguo ni muthamaki uria no makaiga atiriri ni kwari na mundu umwe muthini niwe mwana wa kahii wa riu muthini na mugi no ugi wake ndukuwa gutario niki andu a thiku ici na society iria tuikaraga andu makumetio utonga kuri ugi. Tariu ona uyu mutumia ni maitu na ni ndagitari Dr. Susan angithie handu na gakari gakunu na mundu wakinyire iti uria wendagia indo nyama kimanangira ugoni oke na V8 andu matingithikiriria mataro ma ndagitari niki tondu society ni itu we appreciate wealth than wisdom. Noguo niguo ngwira airetu a umuthi na airetu a thiku ici tiga kurora mwanake ukamuira tondu ndari kindu ugi uria enaguo wana gukorwo ni ugakira kiri ukagia wina muthuri uyu koguo kahora onawe ko tangienda ukorwo na mucie waku o uguo thathaiagia muthuri wene ri uthathaiagia waku uguo o uguo ririkanagia muthuri wene ethambe ekire wega ri ko tangihumba waku na reke ngwire gicicio kia mucie ni mutumia ona hindi ri ukuhumba muthuri ucio uguo mundu uria ugiaga ngumo iyo ni muka tiwe hatire handu mundu akuririkanaga muthuri ucio kiuna ni mutheru muno ni mutumia wake ucio atigiria akimuruma atiriri uri invest ri tukirikia ni hari ku atiriu ona ni uhumire ni muhumire na kwina angi mokite thutha wanyu moke nao marirukite kuriruka ni ri muritigana na maundu maya muri seto hindira ngagia mwana wa mundu ucio handio ni ngulu gasettle tondu nona ni ari heaga wa muthini kana wa gitonga wa mugitonga ni thiru nduka mutrick negetho atuike baby daddy ukiugira gutiro twarahota hindio niguo ni thiru nduka hakiri handu haka ukamunyita once umuhenie kone komo muthenya ucio ka kimwira gore atukire kamwana ni muthenya ucio ka happen noguo ukorwo umuhetie kumuohia tondu ni gurikia turarikia ta advice airetu arika riaku tondu aingi meguikara uguo mecirie it's my life kethie na muthuri o mukuru it's my life no kariganirwo ona my life ino ri ujana ni moshi ukima advice ukenda kumera atia tukitiriha nire tu ngwenda kumera atiriri work very hard mbeca ici cia mundu uyu no cigathira koguo pride ya kune mbeca ciaku nigetha ukera kandu atiriri I did this and that's why I am here ningakuonia uria ndekaga hindira ndari munyinyi nigetha ngaria mbeca ciakwa riria ngakura work hard no tigane na mbeca cia andu thukuma ciaku athukuma ciake eigania yes mam tukirikia ni ngwenda kuga utonga wi miri wi cama muno koguo airitu aria marendorera ciana ciakwa twari oho hau muri no muthi no ngwire utonga uria wiyetheire wi cama muno tiga kuoya utonga wa uria angi rora miciria gwite ni undu wa inyui tuiritu tunini rora maundu maria mokite bururi-ini moru me mabigi uria murahuthirwo nginya uru tondu andu ani marenda mbeca ici mukendia ndawa na gwika maria maundu mangi wiyurie ciuria na reke ngwire muturiro uria ugaikara muraihu muno ni riria ukauma thino tugakuririkana atia we wita Magi we wita Susan we wita Jerry tugakuririkana atia ni mariku mau arehire na wathuri reke ndimwire hatiri gikino ona kiriku ukioya mwariguo gukorwo mwinake na inyu atumia kuoya ario inyu ta heho hatiri gikino na nitumenyane na kanitha yukire gutura njugaga kanitha yukire tondu namba nene rathi kanitha kwenda kumenya niki kiramaria na ni ngwenda kumwira yukiai atarani na nituguthii njira yagiri tondu na kirikaniro nikiugite hara hena atarani ni hari no gitiri ni wega muno tonane hindi asante
turekiri hau tutikuongerera kana turutarute twerwo ati boy child wa kahinda gaka niwe muthini ucio wa gatura kau ndarikie ukiuga kwa heri kwi boy child kumwira atia niĩ na niĩ rĩ handũ athuri agĩkũyũ maikaraga rĩ Kenya nĩ kĩanengagĩrĩrio makinyua rũhĩa mũirĩtu wĩ kũu mũciĩ ũthaka waku ti Kenya kĩu wĩnyite na ũgĩe na gweterera tondũ gweterera ti gwĩka atĩa ti kũinaina ikimwana ũkĩra atia nakĩo mwanake nake ngũmwĩra atĩrĩrĩ akinyire o hau maũndũ marĩa mega thiĩ na mbere na gwĩka wega na marĩa moru agatigĩra ũrĩa mũru na maũndũ nĩ makwagĩra hĩndĩ ciothe rĩ ng'aragu ya mĩaka mĩingĩ ĩthiraga na mũthenya kĩ ũmwe Ngai ũmwe ũrĩa wĩ igũrũ wa muoyo nĩ wakamuonekanĩra. Amen. Amen. Thank you. Tumana Carrington heo as a civil engineer ũngĩkĩenda mwanake mũthingu wĩra mwega ndona gũtwarĩria kana ena people by the way wĩna person wĩna item aza ndiye na person mwethe namba mwambĩrĩrie nĩgĩtumana Dr. Susan Gitau twacokia ngatho ndagĩtarĩ na nĩgĩtumana Margaret Mwaura twacokia ona andũ maroria ka wĩna item wĩna mũndũ koguo ndũrĩ ndĩna mũndũ wĩna mũndũ wenda gũtakũ tuma tukwambĩrĩrie njenga na Isaiah 41:10 twiga tigai gwĩtigĩra ndĩ hamwe na inyuĩ tigai kũmaka amune nĩ Ngai wanyu nĩ ndĩmũmagĩrĩria nĩ ndĩmũteithagia nĩ ndĩmũgitagĩra na nĩ ndĩmũhonokagia tũgũcemania hwaĩ-inĩ na njenga hamwe na professor kuma Kimuri tũthiĩ thĩinĩ wa kera kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 6 cia ũtukũ hwaĩ-inĩ ũyũ mũgena mũthenya mwega. Asante sana kuri nyunyu othe ngatho nyingĩ mũno twacokia ngatho mũno na nĩ twacokia ngatho asanti tukumwĩtwa rĩngĩ mũthenya ũngĩ tuke twarĩrĩrie ici na ingĩ nyingĩ tukauga mũrĩgĩ atumia acio tondũ kũrĩ amwe makiugaga ndanakorwo na kamwana rĩrĩa mũkagĩa mũndũ wĩna ũcamba nĩ oke haha twarĩrĩrie icio ko nĩ makoragwo ho magacoka makauma nĩ tũgũcaria sponsor nĩ tũgũcaria sponsori ona ndagĩtarĩ ũkĩmacemania nao rĩ ndiĩ na thĩna tuhingire hau tarĩu this Friday nĩ tũrathiĩ Nyahururu na Hamu kwĩ andũ maretĩkĩra kwaria ũhoro ũcio ũrauga wa sex addiction makenda kwĩrutũrũra okay akauga ũcio ũrerwo akomaga na mwarĩ akomaga na gũtirĩ atangĩkoma nake nĩ mũndũ mũrwaru sex addiction no nĩ emenye onake asante haya nĩ tũgwĩgwĩta mũthenya ũmwe tũkĩciarĩrĩrie haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ mũtirie thayũ mũngĩrorĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.